Ndio waendelea. Gĩkundi gĩkĩ kĩamũkĩrĩte motungata ngũrani ta kũhũrwo mbica cia kuona ũrĩa mwana aikarĩte arĩ nda ya nyina na gũtarwo ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega na ũrĩa mabatiĩ gũikara rĩrĩa marĩ aritũ na thutha wa kuohoka. Kwĩ kiriniki iria agĩrĩirwo gũka, gwĩ gũthecwo cindano ya tetanus, kũrĩ kũnyua ndawa ciĩtagwo IFAS na kũrĩ ona kũhũrwo scan. Actually, ũmũthĩ tũrĩ akenu mũno tondũ ona nĩ mekũ benefit, atumia aya othe megũkorwo gũkũ na free scan, nĩgetha tũkĩhana tarĩ kũ officiate mũthenya ũyũ witũ mwega wa Maternity Day, na nĩgetha atumia aitũ maikare mainũke mũciĩ marĩ akenu. Ũhoro wa mĩrĩre mĩega nĩ oka kiriniki, tondũ nĩ abataire oke kiriniki kuma 5 cianyihĩrĩra nĩ 5, nĩ agoka agabundithio ũhoro wa mĩrĩre. Na gũkũ gwitũ twĩna nutritionist, nĩ abataire agoka akabundithio ũrĩa kũrĩa wega nĩ ũndũ wa afya yake na ya mwana ũcio akuĩte. Ona ũhoro wa kũrĩa no mabundithagia mũno mũndũ ũhoro wa kũrĩa. Rĩngĩ mangĩũka moka rĩngĩ mone kiro ciaku citirathira kwagĩrĩire, nĩ makorwo ũhoro wa mĩrĩre mĩega, kũnyua maĩ mũno, ngiraci 6 o mũthenya. Rĩu tũkerwo bata wa kũnyua maĩ mũno nginya mwana arĩ o thĩinĩ wa nda yaku, akwarĩ yani ndakwaga nginya maĩ arĩ o nda-inĩ. Na tũkorwo ũhoro wa kũrĩa irio njega, proteins, carbohydrates, yani ũkarĩa meal njega wĩ thabarĩ-inĩ ĩyo, nĩguo na mwana akauma wĩna mwana healthy ta gaka gakwa. Motungata maya makinyanĩirio thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Ndaragwa, kũrĩa marĩgĩtarĩ matarĩirie bata wa mũtumia gwĩkinyagia thibitarĩ-inĩ gũthũrimwo kaingĩ rĩrĩa moha nda ĩrĩ njĩra ya kwĩmenya na kwĩmenyerera rĩrĩa marĩ aritũ. Mũtumia ũcio oka harĩa, yes, mũtumia ũcio oka harĩa clinic nĩ tũhotaga kũmũtwara, nĩ tũhotaga kũmũtarĩria, tũmĩtaga individual birth plan. Ĩyo nĩ ĩrĩa mũtumia ahotaga gũtarĩrio akamenya bata wa gũka clinic nĩ kĩĩ. Kũrĩ arĩa maikaraga mũciĩ, but rĩrĩa werethera mũtumia ũyũ agoka aka understand kĩrĩa kĩratũma oke clinic rĩ, nĩ ekũhota gũkorwo akĩharĩrĩria wega, akamenya atĩ to gũikara mũciĩ eterere kũgĩa mwana, but kwĩ clinic iria agĩrĩirwo gũka, gwĩ gũthecwo cindano ya tetanus, kũrĩ kũnyua ndawa ciĩtagwo IFAS na kũrĩ ona kũhũrwo scan. Nĩ tũkwenda kwarĩria atumia aya mamenye bata wa gũciarĩra thibitarĩ na bata na kũrora na kũrora ũgima wao wa mwĩrĩ rĩrĩa mena marĩa marĩ aritũ. Nĩ ũkora rĩngĩ waikara nyũmba rĩngĩ ũiguaga ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere, no ũkora nginya rĩmwe ũyũ no ũgwati nĩ nginya wa mwana waku. No ũguo woka mathomo marĩa ũraheo ngamba nĩ batiĩ kũnyua ndawa icio tondũ nĩ citũmaga nginya thakame yakwa ndĩgĩkorwo nginya ĩna thĩna mwĩrĩ-inĩ, ngathimwo, wagĩthimwo nginya thakame yaku, tondũ ingĩ nginya ciana nĩcipacaga mũno mũno, rĩngĩ ndũramenya blood group yaku, ndũkaga kiriniki, no gũkũ woka magũthomithagia ũkamenyeka thakame yaku kana nĩ njiganu nginya mwĩrĩ-inĩ waku. Mũthenya ũyũ nĩ wa bata mũno wa kuonania motungata marĩa tũheanaga na hasa nginya thĩinĩ wa maternity nĩ ũndũ wa kũ reduce maternal mortality rate na neonatal mortality rate. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Hapo penye ilikuwa.